Wario na Keino marakuruhanio no uthiri moru wa mbeca iria thirikari yaheanire ihuthike gutungata ateng'eri aria mathire guteng'erera bururi wa Kenya mucii wa Rio bururi wa Brazil mwaka wa 2016. Tiga Wario na Kipchoge, director wa tene ministry ya mathako wikinete Haron Komen onake ni akinyire ofici-ini cia DCI. Ni macokire marekererio na magakinya mbere ya mucirithania Douglas Ogoti muthenya wa rucio rucini gucokia thitango cia uthiri moru wa ofici na uthiri moru wa ciringi milioni 55. Tariki 13 mweri uyu nirio ofici ya thitango cia muingi yendekithire maabitha aya hamwe nangi mathitangwo iguru ria kura kwa mbeca ici. Thuthurio wanjiririe mwaka wa 2016 thutha wa athaki aria mari mucii wa Rio Brazil macindano-ini ma Olympics gutwara mateta mao ofici-ini cia DCI. Aria mathitangitwo ni minister wa tene wa mathako Hassan Wario, uria wari mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Richard Ekai, Harun Komen afitha murugamiriri wa ministry ya mathako, Stephen Sai munini wa Kigina ministry-ini ya mathako, Patrick Kimathi murugamiriri wa tene wa Kigina thiini wa ministry ya mathako, Hezekia Kipchoge chairman wa tene wa NOC. Wario aginyitikana na mahitia ahota kurwo ni giturwa giake kia ufarothi bururi-ini wa Austria, nake Richard Ekai orwo ni giturwa kia ufarothi kia Russia. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.